Against annual projection of Seneta Karũngũ wa Thang'wa nĩorĩtie kamĩtĩ ya EACC gũtabania ũthuthuria wa ngukumio thirikari-inĩ ya Kiambu, akiuga nĩarekũĩra ũici mũkĩrũku wa mbeca cia mũingĩ, gũthogwo kwa mĩtambo ya ũngania wa magoti gatagatĩ ka mangĩ. Karũngũ augĩte thirikari ya Kiambu nĩĩregete kaimana kũrĩha ene kandarathi arĩa marutĩire thirikari ya kauntĩ mbeca ciao, akiuga ona thengia ya kauntĩ ĩno gũkorwo ĩrĩ na mathirĩ kĩhĩri, Wamatangi akoretwo agĩcokia mbeca thirikari-inĩ nene, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte igeco ũthii wa na mbere kauntĩ-inĩ ĩno. Mwaka wa mbeca ũcio ũrathirire, gavana acokirie makĩria ma ciringi birioni 2 kana igĩtigara akaunti-inĩ, akĩrũga nacio mwaka na agĩcoka akĩaga kũrĩha mathirĩ marĩ kuo ma 5.6 billion. You can imagine, wĩna mbia no ndũrarĩha. Gwa kahinda gaka, mbeca icio 2.2 billion iria arũgire nacio mwaka, ona county assembly ndĩrĩ yacibanjetera. Kũringana na riboti ya mũthuthuria wa mathabu ya mwaka wa 2023 2024, thirikari ya Kiambu yahotire kũrĩha o gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa mathirĩ ma Kiambu, ona thengia ya kaunti ya thirikari ĩno gũkorwo ĩrĩ na makĩria ma ciringi birioni 1 itarĩ hũthĩku. Gavana wa Matangi oire thirikari ya Kiambu County arĩhĩte mbeca cia baribari cash kũrĩ andũ tũtaramenya nĩa, 392,000,000. Oho gavana nĩ atuĩkĩte mũndũ wa kũhenania mũno, arahenania mbere ya kanitha, mbere ya mũingĩ ũrĩa wamũthurire, ona nginya ya president, na nĩkĩo tũrera gavana, tiga kũhenania. Ona gũtuĩka Wamatangi akoretwo akiuga nĩathingĩte mĩanya yothe ya ũici na kũhonokia mbeca iria iroraga hau kabere, Karũngũ arauga Kiambu ĩrabatara kũmũrĩkwo na maitho mangĩ kumana na ũrĩa maũndũ maratwarithio, akĩhoya kamĩtĩ ya EACC kwĩhĩka kwambĩka mĩhang'o ya gũthuthuria mũhũthĩrĩre wa mbeca kaunti-inĩ ĩno. Tondũ gavana nĩ aratongoria thirikari ya ũici ũtarĩ wonekana, ũici wa kĩrathi kĩa igũrũ, ũici mũthomu. Tũreta EACC tondũ gavana nĩ ambĩtie gũcoka makinya na thutha, akarega kũhũthĩra technology nginya kũrĩha mĩcara. Ararĩha mĩcara na manual cash, na ũmenye ũkĩrĩhwo manually ĩkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno kũmenya no ũheirwo mbeca ici, ũheirwo cigana, ũheirwo maita maigana. Kũringana na Karũngũ, Wamatangi nĩathĩtwo ekinyie mbunge-inĩ ya Senate gũcokia ciũria iria nĩ hamwe na kwandĩka arata ake thirikari-inĩ ya Kiambu, kũhũthĩra njĩra ngũrũ cia ũngania wa magoti ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ũici, na gũcokia thĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩrogota. Nĩ twĩtĩte governor wa Kiambu Kimani Wamatangi agekinyia mbere ya kamĩtĩ ya CPAC nigetha oke acokie ciũria cia ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca imwe cia ici iria ndĩraiga ũhoro wacio, na tũkũmũria na gĩtĩo mũno agekinyia, tondũ nĩ etĩtwo ta maita matandatũ ategwĩkinyia. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũthia. Ngucanio ya Wamatangi na amwe a ambunge kaunti-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthegea kwa ihinda, aingĩ makĩmwĩkũĩra kwĩhũra gĩthũri na kũmathutũkania mĩhang'o-inĩ ya gũtua matua ma bata. Ĩndĩ Wamatangi ahinyĩrĩirie ndekwenyenyio nĩ makũmbĩ ma mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio, akiuga ekwĩhanda kinyi mũbango-inĩ wake wa gũcenjia ũthiũ wa Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.